Nega Ngai nĩngwethayo. Nĩ rwĩmbo rwa ngatho cia kwamũkĩra ũteithio wa kũmahotithia kwĩrũgamĩrĩra. Nĩ ũteithio mehokete ũkũmarehera ũtheri mĩtũrĩre-inĩ yao. Mũmbunge wa kaunti Rahab Mũkami thutha wa kũmakĩra wĩikaro nĩamagũrĩire macini cia gũtuma nguo na iratũ cia makĩria ma ciringi 300,000 kwĩrũgamĩrĩra. Anake aya gwĩciria no mũririkane nĩ arĩa twĩrĩgĩte gwakĩra mũciĩ na ngĩmatwara thukuru na nĩ mararĩkirie thukuru. Ũguo ndĩrona nĩ wega ndĩmagũrĩre macini ĩno nĩ ya electrical, nĩ ya gũtuma nguo tondũ nĩ ũrona ena thĩna wa magũrũ, koguo thitima nĩ ĩrĩmũteithagia. Rĩu nĩngũgena nĩ ũnduma na macini na nĩngũcokia ngatho kwĩ mheshimiwa ndĩmwĩre Ngai amũrathime. Mũkami oho nĩ orĩtie mũingĩ wa Nyĩrĩ wĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra ciana ici na njĩra ya gũcigũrĩra indo cia moko mao. Akorwo nĩ mwana ũrenda fulana ya thukuru, rehera mwanake ũyũ nĩ agũgũtumĩra nĩ ũndũ nĩ aramenya. Akorwo nĩ mũtumia ũrenda nguo ya kitenge, ũka mwanake ũyũ nĩ agũgũtumĩra. Na Ngai nĩ agũkũrathima nĩ ũndũ wa kũrathima mũndũ ũcio wake mũhinyĩrĩrĩku. Hĩndĩ ya ũheani wa macini ici, thukuru wa Piktuk no mũkĩrĩte nduthi 3 iria ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra gũthomithia atwarithia a nduthi ũbacĩrĩri barabara-inĩ nĩguo kũnyihanyihia mĩtino ya barabara. Ya Nyĩrĩ taũni kũrĩa Kamakwa marutaga wĩra wa gũtrain anake ũhoro wa gũtwarithia nduthi, na nĩ ndonire he bata mũno nĩ ũndũ nĩ anake mokĩte marĩ hamwe. Ngĩona he bata mũno gũka kũma empower tondũ njugaga handũ hakwe mũndũ thamaki kaba ũmũhe ndwano athiĩ agatege thamaki. Ũguo ndĩramaheire nduthi ĩno nĩgetha ĩhote gũthiĩ kũmateithia kũ generate income, mahote gũtwarithia thukuru yao na mbere. Teno nĩ tũkũhota gũkinyĩra youth nyingĩ na tũkahota kũma train wega. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ twacokeria mheshimiwa witũ ngatho nĩ atĩ rĩu nĩ tũkũruta bithi itũ kuma 8,500 na tũmenyihie 20% nĩ ũndũ wa empowerment ĩno. Tabarĩra ici ikinyanĩirio nĩ kĩgĩna kĩa rũhonge rwa thirikari NGAF. Mũkami akiuga muoroto wake nĩ kũhotithia andũ kwĩyaka kuma thĩ kũgerera ũkũria wa kuma thĩ. Atimia arĩa othe maranyona ndĩmere ti kuga wagĩa mwana wĩna mawathe hakiri ciake ciĩna mawathe. Ũguo tũkorwo tũrĩ encourage na angĩkorwo wĩna mwana wĩna mawathe ũigĩte nyũmba ũmũrehe tũmũteithie tondũ thĩinĩ wa Nyeri County nĩ tũrĩ macukuru maingĩ mũno ma ciana iria irĩ na disability na ciana icio ona twaciteithia mũrigo nĩ ũgũkũhũthĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.